Tauni ya Olkalau nĩ ĩmwe ya iria irakũra na gĩkĩro kĩnene makĩria thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrĩkia gwaka wabici cia gavana na thirikari yake hamwe na cia mbunge ya kaunti ĩyo kũu Olkalau, ũndũ ũrĩa ũhete aigithia mwĩhoko. No mũhĩnga ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ũkũria wa mũciĩ mũnene wa Nyandarua nĩ ngucanio ya ciea na broti, na mĩaka ĩna rĩu kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gũteithũra na ngucanio ici ĩkoretwo ihenya-inĩ kũrũnga wĩgwatĩri wa ciea na broti taũni-inĩ ĩyo, na rĩu riboti yao nĩ ĩneanĩtwo kũrĩ gavana Francis Kimemia. Timu ĩyo nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩgũnda ĩno ya Kalau, plot cia Kalau, andũ atano indo 10 makayo plot ĩmwe. Na task force ĩyo nĩ hotete kũruta wĩra wayo wothe na ĩkarĩkia, na plot 2,440 nĩrĩkĩtie kũrekererio kũrĩ ene plot icio irĩ itarĩ na mbara. Hena plot ingĩ 400 ciĩna dispute kana irarũĩrwo nĩ andũ aigana ũna. Rĩu thirikari ya Nyandarua ĩrĩte andũ arĩa broti ciao itheretio atĩ mabatiĩ gũciaka kana gũcikũria thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ yũkĩte. No hote gũkorwo athondekete plot yake, plot icio nĩ gũcokerio thirikari nĩ ĩheo andũ amekota gũthondeka plot icio na nĩgetha Kalau town ĩkũre. Kũria andũ aikari a Nyandarua kinya arĩa mathamĩire magĩthiĩ na Ikuru, arĩa magĩthiĩ na Naivasha, magĩthiĩ Nairobi, manjĩrie gwĩciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩa tũgũkũria mũciĩ, na twanjie gwĩciria tũngĩkũria Nyandarua twĩ hamwe na nona governor manjĩrĩirie na team ya manjĩrĩirie mĩbango ya kũrora harĩa mbere nĩ atha tũngĩkũria Kalau, tũngĩkũria mĩharatĩ, na tũngĩkũria kũu kũngĩ. Also those wananchi hawajapata titles, some titles zimekuwa ready. Tutaanza kupanga na bwana governor tuhakikishe kwamba hizo titles zimeletwa, watu waanze kumiliki mashamba yao ile waanze kudevelop. They can also use those titles to get the loans. Kũringana na riboti ya mwaka mũthiru ya rũhonge rwa cikaro rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN Habitat, ũkũria wa taũni ya Olkalau ũbatiĩ kwĩhocia harĩ ũkũria wa cikaro na barabara nene na cia taũni thĩinĩ, amu taũni ĩyo gũgĩkinyĩria mwaka wa 2026 ĩgakorwo ĩrĩ na andũ 115,000 arĩa maikaraga kuo, na baya aikari a kaunti ya Nyandarua ĩgĩtanywo gũkinya milioni 1 hĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.